na ũngĩathikĩrĩirie mĩario ya Uhuru Kenyatta kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium nĩ ũngĩaiguire ndũgũ yake kũrĩ Raila ũrata wao warĩ ũrata genuine, warĩ ũrata mũrikĩru. Na nĩkĩo Uhuru okire kwaria kuma ngoro-inĩ, ndakire na written speech. Maita maingĩ ũkĩaria ũhoro wa mũrata waku na mũndũ wendete ndũrabatara gũkorwo na speech, ũrabatara tu ũke wĩitũrũre uge ũrĩa ũĩ mũndũ ũcio, ũheane mũingĩrano waku nake ũguo tuonie ngoro yaku. That's what Uhuru did. Ũguo nĩguo Uhuru ekire, atuonirie ngoro yake. Na nĩkĩo waiguire nginya andũ magĩconnect na mĩario yake. Andũ hĩndĩ ĩrĩa by the way nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe, nĩ ũkuona ũngĩina rwĩmbo kuma ngoro-inĩ, wĩne kĩgoco wĩine kuma ngoro-inĩ, somehow tũtimenyaga nĩkĩ kĩ rwĩmbo-inĩ rũu, no nĩ igua andũ makiuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rwĩna kaũndũ unique. Nĩ ngoro ĩyo tũraigua, nĩ feelings icio ciĩ rwĩmbo-inĩ tũraigua ũkĩaria ũhoro wa mũhonokia wa kũhonokirie na wa kũrutĩre mathĩna-inĩ, na ũraria kuma ngoro thĩinĩ, nĩ tũiguaga rwĩmbo-inĩ rũu ona tũtikorwo tũkĩmenya wega nĩkĩ, no he kĩũndũ kĩratũgucia rwĩmbo nĩ tondũ nĩ ngoro yaku ũraita, nĩ ngoro yaku ũraitũrũra. Ũguo noguo mĩario ĩkoragwo ĩhana ya mũndũ ũraria kĩũndũ gĩ ngoro yake thĩinĩ, kĩũndũ genuine. Na ũguo nĩguo mĩario ya Uhuru Kenyatta yahanaga kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mũthenya wa ira. Ũndũ ũyũ nĩ ũracokire kuonekana tondũ Uhuru mathiko ma Sunday etereire andũ othe mathiĩ, ndainũkire, aikarire o gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza. Ira nĩ acokete gũtarĩ na andũ arĩa angĩ, na ngwĩre ũndũ ũmwe, macakaya hasa matikoragwo kuo hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wĩ kũu. Hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maroka mũciĩ kũmwĩra pole, nĩ ndaigua ndahanyũka, na ti wĩga nĩ ũru, nĩ ũndũ mwega mũno gũteng'era ona hĩndĩ ĩyo waigua, it's very good, nĩ ũndũ wa bata mũno. No hĩndĩ ĩyo andũ marĩ aingĩ, hĩndĩ ĩyo kwĩna nyĩmbo na hĩndĩ ĩyo kwĩna hama, andũ no kũina maraina, kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩeha no gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩkũhũthahũthio. Kĩeha hasa kĩambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkuĩte aimbe kwa irima, hĩndĩ ĩyo family yatigwo ĩika, hĩndĩ ĩyo mwambia gũikara thĩ gwĩcũrania haha ndu tũgwĩka atĩa, mũndũ ũyũ nĩ atiga ithenya rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ bedroom yake ũgakora nguo arekĩraga, ona ũgakora iratũ ciake harĩa mũthia acitigire, hau nĩho kĩeha kĩambagĩrĩria. That is exactly when kĩeha kĩambagĩrĩria hau. Mũrata mwega, na nĩkĩo tũtindaga tugaga mathiko-inĩ atĩ nĩ Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, mũrata mwega nĩ acokaga kũrora andũ aya matigirwo, tondũ hĩndĩ ĩno nĩguo makorwo methikĩire mũno. Na gaka nĩko kaũndũ karĩa Uhuru Kenyatta arekĩte. Andũ othe mathiĩ na macoka mĩhang'o-inĩ yao, arata a bata arĩa marokĩte, na nĩ a bata mũno tondũ na mathiko no ũrakĩbatara andũ, nĩ aracokete gũtarĩ na maũndũ maya mothe, gũtarĩ na andũ aya othe, gũthiĩ tu kwaria na family, gũthiĩ kũmomereria na gũcoka nginya kaburi-inĩ ka mũrata wake. Athi kaburi-inĩ ka mũrata wake nĩ aracokire arahoya, na ona actually ũrarora gũkona karĩ mũndũ wĩna kaũndũ ka disbelief, ga kũiguana ta taretĩkia biũ, mũndũ iguaga ng'ania nĩ athiĩ gĩa biũ, kaũndũ gaka karonekaga. No gaka kararĩ kaũndũ ga bata mũno. Ũrata wa Uhuru na Raila ũrarĩ ũrata genuine, ti ũrata wa kwĩyugithia nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. No wĩkũrĩ andũ aingĩ thaa ici ũguo meyumĩtie magatuĩka arata a Raila nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa, nĩ ũndũ wa gwĩciria ingĩtua mũrata wa Raila hihi ndahota kũmũgaya kĩrĩa tiga, maũndũ macio ndahota gũkorwo ngĩgetha tha. Ũyũ ti ũrata ũrahocetio na maũndũ maingĩ, nĩ ũrata njune, nĩkĩo ũrona agĩthiĩ gwĩka kĩũndũ gĩkĩ ndĩratarĩria mũthenya wa ira. Na Uhuru nĩ ekire wega mũno nĩ kũnyita mbaru Raila Odinga mwaka wa 2022. Amwe arĩa metĩkĩtie kaũndũ kau nĩ kega, nĩ twacokire kuona thĩna mũnene mũno. No kaũndũ gaka ndĩrĩga nĩ kega nĩkĩ, tondũ Uhuru nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũnyita Raila mbaru mwaka wa 2022, Uhuru arĩhire mathirĩ merĩ in one. Arĩhire thirĩ wa Raila wa Kibaki tosha, tondũ Raila athiĩ he Kibaki kwaria ma tiga no ũkorirwo wĩna rũmena rwaku special. Raila nĩ acokire gũteithia Kibaki mũno na agĩka campaign nene mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa Kibaki acokire kũgĩa mũtino wa barabara na akĩremwo nĩ gwĩka campaign, Raila athire akiuga atĩ general witũ nĩ injury agĩa
no ithuĩ twĩ thutha wake soja ciake no tũgũthiĩ na mbere na mbara agĩka campaign yarĩ nene mũno. Yes. Ũguo nĩguo Kibaki acokire gũtuĩka nĩ akĩhotana, of course akĩhotaga Uhuru. Yeah, agĩcoka gũtuĩka nĩ ahota. Koguo Uhuru kũnyita Kibaki Uhuru kũnyita Raila Baru 2022 nĩ arĩhire thirĩ ũcio wa Kibaki tosha. He thirĩ ũngĩ wa bata Uhuru arĩhire. Ũngĩthoma history wega hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta arĩ njera na hĩndĩ ĩyo nĩ twagiginyana mũno. Kenyatta aikĩtio thitĩ-inĩ kuma mwaka wa 1952 gwĩciria kĩndũ mĩaka 8 na mĩaka 9 Kenya tũire Kenya na nĩ gũikio Kenya no kariganĩra. Athũngũ mbara nĩ yahũranwo mũno na athũngũ nĩ makinya handũ mona andũ aya no mũhaka tũmahe wĩyathi kũndũ gũkũ nĩ gũgĩthũkire biũ. No athũngũ ona gũkĩragwo nĩ gũkũheanwo wĩyathi nĩ makinyire handũ makĩambĩrĩria gwĩciria no tũkũnengera bũrũri ũyũ wa Kenya. Matiendaga mũndũ wonagwo arĩ radical na matingĩenengerire Kenyatta wathani. Na Kenyatta onagwo arĩ radical tondũ Kenyatta nĩ akĩingĩranĩte na Mau Mau. Kwĩ mũthũngũ kiugo Mau Mau kĩarĩ kĩmaramari. Ona mendaga gũtua Mau Mau nĩ njangiri. Actually ona kũrĩa gwitũ kũrĩa Ndĩia kwĩ marima metagwo marima mehithagwo nĩ Mau Mau no metagwo marima ma njangiri. Tondũ andũ makinyĩtio handũ makonio Mau Mau nĩ njangiri. Koguo athũngũ matiendaga kũrĩana wathani kũrĩ arĩa monaga marĩ macangiri. Kenyatta matiendaga kũmũnengera magĩkora Jaramogi makĩmwĩra we nĩ tũkũrorete wega. Jaramogi ona gwe mild tabonyete wega. Jaramogi nĩ arũire wĩyathi no Jaramogi ndarĩ party ya Mau Mau. Jaramogi arũagĩra wĩyathi na maũndũ ma ideals na maũndũ ma siasa. Ndarĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa kuoya matharaita taya moire matharaita magĩthiĩ mũtitũ. Koguo ona korwo arĩ maũndũ-inĩ maya ma gũtindĩkĩrĩria wĩyathi athũngũ nĩ mamuonaga mild makĩmwĩra wathani. Koguo nĩwe ũngĩatuĩkire prime minister wa mbere wa bũrũri wa Kenya. Jaramogi akinyira handũ mũndũ ũngĩoire ona gũtirĩ andũ aingĩ mahana ũguo atĩ ũrerwo tigana ũrĩa abũthĩre njera weke wathani wa bũrũri. Siasa ũrĩa ihana mũthenya wa ũmũthĩ ekuga habi ũna ũnyonge ũcio mũite ndakanoke gũthungũra. No Jaramogi oigire ca ndikuoya wathani wa bũrũri ũyũ na ndikũwenda na gũtirĩ wĩyathi ũkũheanwo Kenyatta njera. Ũguo nĩguo oigire akĩambĩrĩria kaũndũ gaka ka no Kenyatta no freedom. Kaũndũ kau nĩko